Mĩario na thutha wa Willy Mutunga kwehera wabici, maabitha rũhonge-inĩ rwa magoti megwĩkinyĩtie igooti-ini itugiru kwamũkĩra mũcirithania munene mwerũ David Maraga ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri wa igoti rĩrĩ. Mũcirithania Mohamed Al-Same ũrĩa ũranyitĩrĩire ũtongoria igoti-ini rĩrĩ nĩoire mweke kũnengera Maraga federa ta mũrũgamĩrĩri mwerũ. I'm required by our Judicial Service Commission and our arrangements that your Honorable Chief Justice David Kenani Maraga, that I hand over your duties as the President of the Supreme Court. Maraga eranĩire atĩ wĩra igoti-ini rĩrĩ ũrĩa ũrambĩte kũrũgama nĩ gũkorwo gũtirarĩ na mũcirithania munene na munini wake nĩ ũgũkorwo ũgĩcokereria na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka. We are going to work together with this team and the other judges and magistrates, together with the entire judiciary staff. You can all be very sure that there is nothing an individual can do as an individual. Mbere ĩyo Igongona rĩa kwihitithia Maraga rĩgũtabanĩtio thingira-ini wa iregi rĩgĩtongorio nĩ mwandĩki munene rũhonge-inĩ rwa magoti Ann Amadi. I, David Kenani Maraga, Chief Justice of the Republic of Kenya and the President of the Supreme Court of Kenya, do swear in the name of the Almighty God to diligently serve the people and the Republic of Kenya and to impartially do justice in accordance with this constitution. Akiamũkĩra Maraga, President Uhuru Kenyatta nĩeranĩire atĩ thirikari yake nĩ ĩkũrutithania wĩra na honge ciothe nĩguo kũhe Kenya motungata makinyanĩru. Partnership means that each arm must do its best. Each arm must do their part. Independence does not deny the fact that we serve the same people. Wira wake wa mbere ta mũcirithania munene uuma kwihitithia amemba a kamiti ĩrĩa yamũrĩtwo kurumbuiya uhoro wigii maabitha kamiti-ini ya ithurano na mihaka bũrũri-inĩ IEBC. Ica ikuhĩ ithenya rĩa munini wa mũcirithania munene nĩrĩreragĩrĩrwo gũkorwo rĩkĩiyũrio nĩguo mĩhang'o yothe ĩkorwo ĩgĩcokereria igoti-ini itugiru kũrĩa macira makoretwo matagũtuo. Ũrĩa warĩ mũcirithania munene Willy Mutunga nĩ ũmwe wa arĩa matũmĩire Maraga ndũmĩrĩri cia kũmwendithĩria wega akĩiyũkia wabici ta mũcirithania munene. Handũ-inĩ ha Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.